Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru, ngihoya kuiguirirwo tha niwe, na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira. We niwe ubangaga wira, we niwe ubangaga mithenya, we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku.
Nindagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nindakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩwetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe, nĩ thengio gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama torĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩndagũtĩĩa mũno mũigua-tha, nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya.
ndakuhoya ndukareke andu moime ngari ni ria mari thiini wayo wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia geni na ati iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini na tondu wi Ngai ndaguthaitha muriithi mwega ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru witikire kirindi giki mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria ni rugendo ruraihu muno ruria twihariirie guthii ndukareke hagio no moko gwa kigerio wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani tutigithukanie na maroho mothe mehithite roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha roho wa wara wihithite meri-ini ino itu Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku Ngai we urithagia ngoro cia andu aku rithia ngoro ici citu we urithagia miri ya andu aku Ngai mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu ni ndanyiha muno mwathani ndaguthaitha Ngai muigua tho tuiguirire tha igwirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha mwathani igwirira anake aya tha na iritu aya Ngai ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku we Ngai utacenjagia wajira irima ni nyingi iria tukwambata mikuruko no twihaririirie guikuruka no miambatire-ini ya kirima Ngai wakwa mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe niho ingi mekuma wega-ini waku na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari itiganite na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda Ngai tondu wi Ngai tuiguirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wanjira ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no wanjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-ini maku ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu igwirira miri ino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia no kagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kia ma ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gia uthingu na gia utheru Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku muriithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kia ma
waririe na arutwo aku ukimera ni wa matua arata nduri undu kumahithirira reke andu aya tutuike arata wira-ini waku Mwathani gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo reke andu amatuike arata muriithi mwega muimburirwo na meru maundu maria mari hitho-ini wa kuigua igue Mwathani wa kunyita nyite Jehova wa gukararia tondu na kararia no aingi ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino ya uthamaki no aingi Jehova Ngai kigongona kiama utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie no aria megukararia makararie aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno ritwa riaku rirotugira Saitani aria haririirie kuhurunja matihurunjika aria haririirie kwananga matikwanangika no ndaguthaitha ta muriithi na ta muthinjiri ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku tutikugwa kigeranio ona kiriku Mwathani ni tukuhituka tondu ni ugututeithia ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia wanjira ihinda ni ikinyu andu maingire hema-ini matonye thiini gatagati no ni kuri na kigeranio mirango-ini ni kuri na kigeranio riingiriro-ini Jehova Ngai guothe no tuhe uge no menyo no tuhe utauku waku utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova tuhe umenyo wa kiugo giaku no turekere uhuthu witu turekere mawaganu maitu tuthambie no tutherie Ngai wa iguru ni tondu tutikinyaniretie ithimi no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we muriithi wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini ndeiga moko-ini maku ndeiga moko-ini maku Ngai ndeiga moko-ini maku muriithi mwega ndeiga kigongona giki moko-ini maku ndeiga kanitha waku moko-ini maku wanjira wi kigeranio-ini wanjira twi kigeranio-ini wanjira andu aku me kigeranio-ini ni tondu nirenda kuingiria andu hema-ini necoke hingo ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere ndongoria riwe Ngai ndeithia riwe Mwathani thaitira riwe Ngai tongoria thuria na atumia na anake na airitu Mwathani ona ciana nyinyi matongoria riwe Ngai mathaitire riwe Ngai Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe twi moko-ini maku Mwathani turi thiini wa itura riri ria Gathanje Mũnjeme twi moko-ini maku Ngai turi ũtungata-inĩ wa kigongona gia Theophilus ndiramenya ni kigeranio kinene ni ruo runene ni kieha kinene no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu wira waku ni mutheru kiugo giaku ni githeru njira ciaku ni theru uhotani waku ni muingi ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguũrĩtie cioneki-ini na iroto-ini iria warĩtie kugerera kiugo-ini giaku ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai
Twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agikioya maguta ma mitamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mutwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tugatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.
wambararie moko maku na iguru urio hari uri wire Ngai ni ndamukira mugunda na to mugunda tu mugunda wina umithio munene Ngai ni ndamukira mugunda na to mugunda tu mugunda wina umithio munene ni ndamukira mugunda Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na to mugunda tu ndamukira mugunda wa mithabibu mugunda wina umithio munene ndahera mawihia na mawaganu makwa maria mangigiria kirathimo giki gikinyirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na tondu uyu ni wira wa moko maku Mwathani Jeremia akihingura wendia wa migunda na uguri wa migunda Jeremia akihingura wendia wa nyumba na uguri wa nyumba aya ni kugura mekugura na aria marenda kwendia nyumba mekio ndungi ndahingurithia nyumba icio marendia ndahingurithia nyumba ciothe tungikorwo tubangite kwendia nigetha Ngai kigongona kiama tugure migunda no to migunda tu ni mugunda wa mithabibu ritwa riaku rirotugira we Jesu mwega we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia no kagaruruka we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndamarathimira migunda ina umithio munene ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno ndamarathimira indo ciao Jehova ni tondu ni uri hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia thingu ni ndakwambararia muno muriithi mwega ni ndagutugiria muno muriithi mwega mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini ate to migunda tu ni migunda ina umithio to migunda tu ni migunda ya mithabibu gutire hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake gutire hindi andu amatekwigwatira mundu ploti ciake Jehova muriithi wa riithi muthamaki wa thamaki thayo ni we uheanaga indo-ini gikeno ni we uheanaga indo-ini Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe tuhe gikeno Ngai kigongona kiama we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi we uyuritwo ni thayo ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku ndaria kirathimo iguru ria andu aku Jehova Ngai kigongona kiama twini njitikitie ni ugwika maundu manene njitikitie ni ukwigocithia ni tondu we witagwo Ngai Jeremia thutha wa wendia no guri itura riu nirio hekete itura riu nirio hetwo andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura matiamukagira kana makona ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora ndohora ngari citu iria ciohetwo ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini magikanyita kindu magatura na magaikara ni ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa undu uyu na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utugi ritwa riaku rirotugira we mwene thayo we mwene riri wigocithie ni tondu ni uri hinya wigocithie ni tondu ni uri uhoti wionanie ni tondu wi mwihokeku we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya ritwa riaku rirotugira
rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ, rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ, hinya waku reke wonekane Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, ngari citũ iria ciohetwo nĩ ndaciohora, mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩ ndamĩohora, ũtonga witũ mũnene na wa magegania na to ũtonga tu, ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno, ũtonga wĩna presence ya Ngai nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri, kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri, makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ, nĩ ndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgeganiĩka, wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ, nĩ kĩrathimo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno, na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya, ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka, nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩoho rĩa gũtũũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku, thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15, atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo, ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu na ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba, aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao, nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi,
wewe Ngai uyoirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe Mwathani hũthia project ici Mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ kũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ mwĩhona mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na Ngai ũrĩo nĩ wega wa na Ngai ũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ tondũ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie hanini nĩ twĩgeragia kwaga gũcererwo rĩrĩa tũraingĩra live tũkaingĩra thaa 4 exactly nĩgetha andũ matũmenyerere hau na tũgakĩgĩa na ihinda rĩega ona rĩa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai thikũ iria ngũbangĩrwo na ndirikanio nĩ thikũ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ nĩ tondũ hena maũndũ megũthiĩ macenjetie. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre ũguo ngĩ nĩ atĩa. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ mwĩhokeku na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene hinya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti. Ndahoya ũndeithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũngitĩre tu na ũndũĩrĩre na ũnyite guoko arĩwe Mwathani. Theria kĩgongona gĩkĩ no kĩrũĩrĩre no kĩhotanĩre tondũ wĩ Ngai na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma ithirĩro. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wambararagia na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamaririkana na ũkameka maũndũ manene. Ndahoya ũndongorie arĩwe na ũnjiguĩrĩre tha arĩwe. Ndahoya ũmaiguĩrĩre tha arĩwe no twarane nao arĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wĩthurĩire na ũkeyamũrĩra. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmatongoria
na kũmatuga na kũmeka maũndũ mega. Twambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twamambĩrĩria na gĩkeno na thayũ, na ũtugi waku nĩ mũingĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũthoma kiugo gĩaku, nĩgetha Ngai njarĩrie kanitha waku ũrĩa ũrenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, oro hamwe na mwĩroreri wa Theophilus TV. Hama ritwa ndĩtagwo Muthoni wa Mbũrũ. Twĩna Wamuyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. mũrĩanyite ũgeni. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Twendaga kũrora mũrata wa Ngai ũrĩa ehana na ũrĩa ĩrathiĩ, nĩgetha tũkĩmenye tũrĩ o wĩra-inĩ wa Mwathani. Na nĩngwendaga mũndũ o wothe wĩna mũndũ Nairobi agerie kũmwĩra arore mũrata wa Ngai mwena-inĩ wa Signet, tondũ already nĩ tũconnectĩtwo na tũkonya na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kendore nyone nĩ maranyandĩkĩra message, tondũ thĩinĩ wa Nairobi area Mũrata wa Ngai TV tũranyitĩkana mwena wa Signet. Ũguo no ũgerie gũ-search nĩgetha mũnjĩre ũrĩa mũnjĩraga ũranyitũkĩria mwena ũrĩkũ. Na ti Theophilus TV, nĩ Mũrata wa Ngai TV. Tugerie kũrora kana nĩ ĩranyita mwena wa Signet nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũrata wa Ngai ĩranyitĩra mwena wa Pang, no Theophilus TV ĩranyitĩra mwena-inĩ wa Pang, Mũrata wa Ngai ĩranyitĩra mwena wa Signet, Nairobi area. Na Nairobi area yothe nĩ nene tondũ ĩthiĩte nginya Kajiado, ĩgathiĩ nginya part ya Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, ĩgathiĩ part ya Machakos na no ikinyaga Embu. Ũguo nĩ ĩthiũrũrũkaga mũno. Ũguo no nyende at least tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, na kĩrĩa kĩratũmire tũthiĩ mwena wa Signet tondũ nĩ ikinyaga nginya kũrĩa ngurumo-inĩ mũno, cianda-inĩ mũno, nĩ tondũ wa gũkinyĩria acũcũ ndũmĩrĩri arĩa mena TV, nĩ gũkinyĩria maitũ ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ TV ti mĩciĩ mĩingĩ itakĩrĩ kuo, itakĩrĩ. Ũguo ũrore Mũrata wa Ngai TV mwena wa Signet arĩa mena decoder, na nĩ yarorwo mwena wa Gathanjĩ, nĩ nyuma Gathanjĩ, na nĩ yanyitĩkana wega mũno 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 mũno. Nĩ yanyitĩkana wega mũno mwena wa Gathanjĩ. Signet nĩ yanyitĩkana wega na nĩ yonekana wega kũrĩa nyuma, mũciĩ ngũcerete hau.
ũguo ndiuma mũciĩ gwakwa nyuma icera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ mũrata wa Ngai TV nĩ agũkinyĩrĩire o hau ũrĩ, nawe ũkĩmĩ-search nĩ ũkũmĩona. Na no njetereire kuma kũrĩ inyuĩ nigetha njigue andũ arĩa maratuona nĩ ũrĩkũ kana wĩ Nairobi na nĩ ũrona Theophilus TV, tageria gũ-search mũrata wa Ngai TV. Ũguo nĩguo tũmenyaga nĩ tũranyitĩkana. Ta rĩu mwena wa Eldoret mũrata wa Ngai nĩ ĩranyita wega mũno, na no ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ atungatĩri a Eldoret, angĩ magakĩnjĩkĩra hinya na angĩ magakĩnyũmĩrĩria, angĩ magakiuga nĩ wega na angĩ makoiga no twamenyaga, no ndĩkĩũĩ nĩ gũkĩmenya atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo tũgerie gũcambaca ujumbe ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mũrata wa Ngai TV na mwena wa Kinangop ĩrorwo mũno, tondũ nĩ tũrenda kũmenya Kinangop tũranyitĩkana mwena ũrĩkũ, nigetha tũmenye kana mwena ũcio ũrĩ waneneha mũno tũkũingĩra Pang kana Signet. Ndĩrenda gũkũrana cierĩ, Pang na Signet. Ĩno yaingĩra haha Pang, ĩno ĩkaingĩra haha Signet. Nĩ gũkorwo combination njega mũno, tondũ othe marĩ biacara-inĩ, na tikuga no nginya thiĩ na kĩrĩa kĩmwe na service provider ũmwe. Othe nĩ aitũ, nĩ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Oya aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na Signet na ndirĩ na Pang, ndĩroragĩra thimũ-inĩ na TV yakwa nĩ yahorire. Agakĩũria kana harĩ ũndũ ingĩmũteithia, na no tũgũkĩaria. Ũganjĩra atĩrĩrĩ, no Theophilus ĩranyita gwitũ wega, no reke tũgerie gũ-search mũrata wa Ngai TV, ciothe nĩ citũ. No mũrata wa Ngai TV ũgerie kũmĩ-search mwena wa Signet, ndũkamĩrore Pang. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũ-respond na gũcokia message. Niĩ ndĩ Gaciĩ na nĩ ndamĩona. Ngai arokĩgocwo. Andũ a Gaciĩ Mwathani arogocwo. Ndĩ Gaciĩ na ndĩ mũrata wa Ngai TV. Ndirĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, no na Theophilus TV nĩyo nguonaga. Ndaingĩra Signet nĩ ndamĩona. Amen. Mũtikiuge Mwathani arogocwo mũno na muge amen. Hatirĩ ironeka cierĩ gũkũ gwitũ nĩ igwĩte, nĩ ĩriu mũkũrora, mũgerie kũmĩroria na mwena wa Limuru. Ũguo nĩguo twĩragwo. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ wothe tũrarutanie nawe nĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩ wa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, tondũ nĩ tũrenda ona andũ arĩa me kũraihu, acũcũ arĩa me kũraihu, aguka na tata arĩa me kũraihu, kũrĩa Pang ĩtangĩkinyia ũhoro, Signet ĩgakinyia. Wĩra ũyũ wothe tũrutaga nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na ndĩũrutaga tondũ nĩ nyendete Ngai wakwa, na no nginya ndute wĩra. Ona wakorwo nĩ maũndũ expensive mũno, Ngai witũ no atũteithagia na ageka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩretetera hanini kũmũhe ndagĩka nyinyi, na wakorwo wĩ haha na wĩ mũndũ wĩ kwanyu wĩ kũraihu, mere methe mũrata wa Ngai TV, ti arĩa me Nairobi kana kĩrĩa, nĩ arĩa mena kũrĩa thĩinĩ mũno.
tondũ kũrĩ mũthuri ũnjĩrire Bahati nĩ iranyita cierĩ, ngũhũrĩire thimũ. Yes. Ũguo nĩ ihinda rĩa nake wathakie mũndũ nake no kĩrĩa no kũrigwo rĩngĩ nĩ kuga aroria TV igĩrĩ nĩ ciaki, mũngĩmwĩra nĩ ciaki inyuĩ mũngĩmwĩra nĩ ciaki, TV igĩrĩ nĩ ciaki. Onani noguo ndĩroria tawe, nani ngũrio tawe nĩ ciaki. Bwana asifiwe sana. Okay, ũyũ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ingĩra ndarĩ ho tũkĩambĩrĩria Theophilus, ndakoretwo ho tũkĩambĩrĩria mũrata wa Ngai, nĩkĩ aroria explain nĩ ciake na nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Nani ngorio tawe mũrũ wa ithe witũ, nĩona niĩ ndĩroria nĩ ciaki. Hallelujah. No Ngai nĩoĩ nĩ ciake. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩna roho wa ũiru, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa gũthitangaga kũrĩ thũ, to ihinda rĩakinya rĩa kũharaganio mekũharaganio thĩ. Na mũhingũrie maitho mwĩrorere ũrĩa Ngai witũ egwĩka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndikuga Ngai witũ, ngwaria ũhoro wa Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ egũcokerio hau nĩ andũ, na tondũ ndanoria ũhoro-inĩ ũria inbox-inĩ rĩ, ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Thank you. Ũiga no ara search, ndĩmũhe time, njetere mwanake wake oke amũrorere. Na nĩma mũndũ ũtoĩ gũ-search rĩ, ndangĩhota. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega ndĩmwĩre Theophilus TV ĩranyitĩkana Eldoret na Nairobi na Pang. Nayo mũrata wa Ngai TV nĩ ĩranyitĩkana wega thĩinĩ wa Nyandundo, ĩkoragwo ĩkuĩte area nene mũno, Laikipia, Nyĩrĩ, Mũrang'a, Nuthu, Embu, Meru, kũndũ kũingĩ. Na tũgacoka tũkaingĩra thĩinĩ wa Nairobi area na Signet, mũrata wa Ngai TV. Na nĩ tũgũ-catch up wega ndona woro-inĩ Loici akiuga andũ a Gaciĩ nĩ aingĩ. Gaciĩ nĩ nyumbani, Ngai amarathime othe. Na Gaciĩ nĩ ndĩreciria ũhoro waku andũ a Ngai. Nĩ cia Ngai mũnene, cierĩ irateithia Ngai. Ũcio nĩ mũndũ woria kĩũria kĩega nĩguo kĩmume. Ni mzuri uongee ikutoke, my brother, my sister. Ongea ikutoke. Maũndũ marĩa mothe mũhingĩrĩirie magĩthire mariai mamume. Ongeeni imutoke. Alafu nĩ ũkũigua wahũcũka wega. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Na nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Job, kwaria ũndũ ũkume. Ũguo ndũkaigue thĩna gũkorwo ũkĩhũthĩra kiugo kĩa Ngai. Sara raiga gwitũ bado Theophilus TV ori mũrata wa Ngai TV hacijafika. Tanjĩra nĩ ĩri ĩrĩkũ nĩgetha menye wega. Ndĩrarikana na ndathiĩte kũnyũ gũcera. Tanjĩra nĩ ĩri ĩrĩkũ
nigetha njũrie, tondũ tũrenda maũndũ ta maya mũno. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ndũrĩ ũrambĩrĩria kũigua ũiru na nĩ ũiguaga ũiru, ambĩrĩria kũ practice. Ambĩrĩria gwĩka practice ya ũiru. No angĩkorwo nĩ ũrenda gũkũũrwo ũkũũrwo. Tondũ Jehova Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ Ngai nyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete nawe ibuku rĩa Ezekieli, na nĩndona tũkĩrwo nĩ wanjirwo atĩ na ona Ngai angĩtuongerera ingĩ no tũcokie ũguo na ici ti njiganu. Ngai aroke goco. Niĩ ndĩkenagĩra rĩmwe nĩ ũndũ wa Mwathani, na nĩngenaga nĩ Ngai. Ndikena nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, ngenaga tondũ Ngai nĩ Ngai. Na kwĩ maũndũ ona ni makwa itangĩhota kũ explain tondũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ ti mũthĩni andũ aitũ, na ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũguo. Ngai witũ nĩ gĩtonga kĩnene mũno, na ndũngĩikara na gĩtonga thĩinĩ, no ũkwĩrwo wĩ wa Saitani, tondũ gĩtongio nĩ indo cia baba witũ. Tũtingĩtĩkĩra ithuĩ tũtigayagĩra ndamathi ya indo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Reke ngũthomere Ezekieli 3 raini ya 10. Nao mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, tondũ ndiaririe ndeto cia tũhũ rĩrĩa ndoigire atĩ nĩngameka ũũru ũcio. Ngai witũ ndahenanagia, na Ngai witũ ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ ndaragia njuku-inĩ. Ngai witũ ndaragia akĩmenereria. Ngai witũ aragia tondũ nĩ Ngai. Na thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ Ngai athurĩte wa gũtuĩka spokesman wa kwaragĩrĩria, kana spokeswoman wa kwaragĩrĩria maũndũ marĩa andũ makona matũhũhũ namo. Nĩ wĩra tũrehe, nĩ gwĩtũma tũretũma, na wĩra ũngĩ tũretũma ti witũ. Na ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ-rĩ, nĩ wĩcukaga we mwene. Tau niĩ ndingĩhunjia na gĩthũngũ tondũ ndiũĩ gĩthũngũ. Ugai amen. Ndingĩhunjia na gĩthweri tondũ ndiũĩ gĩthweri. Ndingĩhunjia na kĩbaranja tondũ ndiũĩ kĩbaranja. Na ndikwenda kuga the nyingĩ. Na it was crying. It was very, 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 very. No igua? Njaragia rũthiomi rũrĩa njũĩ na ndĩ na ũma naruo. Na nĩruo ndĩtĩagĩra. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga ndingĩ ngũgũ haha, tenyingĩra gĩthũngũ-inĩ ndĩmũkenie. Atĩ mũigua atĩ gĩthiri aratorekia gĩthũngũ gũtorekia. Ti gĩthũngũ kĩrona Ngai kana Gĩkũyũ kana Gĩthweri. Nĩ kũhingia maathani 10 ma Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
matua maria we ũtuĩte nĩ marĩkũ? Ta njĩra matua maria ũtuĩte nĩ rũrĩkũ? O rwa Nyambo, nĩ ruo ngwethaga rũrũ rwa Nyambo nĩ ngũtũmana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra we matua maria ũtuĩte nĩ marĩkũ? Mũgũtũũra mũgiagwo nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra mũiguagĩrwo ruo nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra muonagĩrwo nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra mwĩciragĩrio nĩ andũ nginya rĩ? Mũgũtũũra mũtuagĩrwo matua nĩ andũ nginya rĩ? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, atĩ nao mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, tondũ ndiaririe ndeto cia tũhũ rĩrĩa ndoigire atĩ nĩ ngameka ũũru ũcio. Andũ arĩa magekwo ũũru nĩ arĩkũ, ariũ na arĩa ithe witũ? Tarĩu to ndingĩrĩte thikũ cigana, maita maigana ũna rĩ, ndĩraiguaga ndĩna thirĩ wanyu, ngona nĩ mbatiĩ kũingĩra nĩgetha nyũmĩrĩrie ciana ici cia baba, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Rĩambere na ndaingĩrĩte nĩ rapero ya regi, nĩ ĩkũrire ĩno, ndĩrerirwo ndĩmĩcenjie, nĩ ĩkũrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matua niĩ marĩa nduĩte ti ma gũkenia kĩrĩndĩ, na ti ma kũinamĩrĩra athamaki na andũ arĩa marĩ igweta, hau mũnyitage mũno. Nĩ ma kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Na ndirĩ wa kũguoyohia ũguo andũ meciragia, aca. Matua marĩa ngoragwo nduĩte ti ma kũguoyohio na ti ma kũinamĩrĩra mũndũ. Onawe matua marĩa ũtuĩte nĩ matikorwo matarĩ ma kũinamĩrĩra mũndũ, inamĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndaragia ndeto cia tũhũ. Ngai ona angĩaga kũndũĩrĩra, nĩ arũĩrĩre kiugo gĩkĩ njaragia. Mwathani arogocwo. We nĩ ũrona Ngai tararia ndeto cia tũhũ igũrũ rĩaku? Nĩ ũrona Ngai tararia ndeto cia tũhũ igũrũ rĩa thũ cia wĩra wake? Nĩ ũrona Ngai tararia ndeto cia tũhũ igũrũ rĩa arĩa manyariraga na manyũrũragia wĩra wa Ngai? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndaragia ndeto cia tũhũ, aragia ndeto ng'ima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 11, Ezekieli 3:11, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ: thukia guoko gwaku na ũgũthithie kũgũrũ thĩ, uge atĩrĩ, he woiyeia nĩ ũndũ wa maũndũ mothe me thaahu marĩa manekwo nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ makagwa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora, na mathirĩrĩkĩre nĩ ng'aragu, ona maninũkĩrĩrio nĩ mũthiro. Bwana asifiwe sana. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa iya, mwarĩ wa iya,
Mundu wa iya. Kuri ati ando aya. Atithukia guoko gwaku. Uthukie guoko gwaku uguo. No guthithie kuguru thi uguo. Uguthithie kuguru thi. Uge atiri, he woiya ni undu wa maundu mothe methahu maria manekwo ni andu a nyumba ya Isiraeli ni undu ri makagwa moragitwo na ruhiu rwa njara na mathiririkire ni ng'aragu ona maninukiririo ni muthiro. Ngai akira Ezekieli na mugambo munene. Hallelujah. Thukia guoko gwaku. Ezekieli thukia guoko gwaku muru wa mundu. No guthithie kuguru thi. No guthithie kuguru thi. Uge atiri, he woi eia ni undu wa maundu mothe methahu maria manekwo ni andu a nyumba ya Isiraeli ni undu ri makagwa moragitwo na ruhiu rwa njara. Wari ukithukathukaga guoko gwaku guo kiguthithagia kuguru thi. Ukiugaga ndwaria mothe maundu maria mothe methahu na ndwari othe makararitie uge wa Ngai na ndwari othe maconorithitie Ngai magakua makagwa moragitwo na ruhiu rwa njara. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Muru wa mundu akirwa thukathuke guoko gwake. Ewe ungithukathuka guoko gwaku wihitire ki? Niki giki ungithukathuka guoko gwaku wihitire? Ni no thukathuke guoko gwakwa muthenya wa umuthi. Na nguthithie kuguru gwakwa thi ngithukathukaga guoko gwakwa. Ngiugaga we ndukura. Ngiugaga kanitha wa Ngai ndukura na ndukura. Kigongona giki kia Ngai gitikora. No thukathuke guoko gwakwa. Ngiguthithagia kuguru gwakwa thi muru na muru indo itugu kigo kia Ngai kiroiga. Uguo muru wa mundu Ezekieli erirweke. No thukathuke guoko gwakwa. Na nguthithie kuguru gwakwa thi. Njuge gutire mundu wa Theophilus Church ugukua na gutire ugukua. Na njiraga Ngai uguo. Ngamwira ni ndirabatara thakame andu ati nigetha kigongona kiihuri andu. Yaku ni iganite muru wa Ngai uria wi iguru muno. No thukathuke guoko gwakwa uguo njuge andu aria manyumite thutha matiithira na matigukua. Na matierwara na matikuo nja matahunjitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Atithukia guoko gwaku na uguthithie kuguru thi. Uge atiri, he woiya ni undu wa maundu mothe methahu maria manekwo ni andu a nyumba ya Isiraeli ni undu ri makagwa moragitwo na ruhiu rwa njara na mathiririkire ni ng'aragu ona maninukiririo ni muthiro. Nigwendaga twicirie hanini uhoro wa ng'aragu ari na ithe witu. Takuhiriria karamu gaku. Takuhiriria karamu gaku na ibuku riaku. No nyite maundu maya ngukwira. Kwi ng'aragu irekereirio ya mirimu. Huthire kiugo gitangitaukika wega kana kingitaukika wega. Mirimu iria ikuo ni mihutu muno. Irabatara mbeca nyingi, iraria mbeca gukira mutu wa ngima.
mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩhũtu mũno, no yũkĩte na ng'aragu ya kũnyarira wĩra wa moko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩhũtu mũno, tondũ mĩrimũ no kũrĩa ĩrarĩa, no kũrĩa ĩrarĩa. Nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩa kwĩ mũndũ ũrĩa Ngai ombire? Mĩrimũ nĩ kũnina ĩranina, ariũ na ithe witũ. Ĩrarĩa mwana mũnyinyi, ĩkarĩa mũthuri, ĩkarĩa mwanake, ĩkarĩa mũirĩtu, ĩkarĩa mũtumia, tondũ mĩrimũ nĩ mĩhũtu mũno. Mũciĩ ũgatigwo ũtarĩ mbembe, mũciĩ ũgatigwo ũtarĩ ng'ombe, mũciĩ ũgatigwo ona kũrĩ kũndũ mĩrimũ ĩno ĩrarĩa ĩkarĩa nginya mĩgũnda, tondũ tũhũrĩtwo na mĩrimũ mĩhũtu, tũhũrĩtwo na ndwari hũtu. Nĩ ũhoro mũritũ, tondũ ithuĩ tũreciria o ũhoro wa ng'aragu ya irio. Takĩra hau, ũtige gwĩciria o ũhoro wa ng'aragu ya irio cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Ta wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mahũtu mena ng'aragu thĩinĩ wa thĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndakwĩra, mũrimũ nĩ mĩhũtu, ĩrarĩa ĩtegũtigia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, nĩ ndakwĩra mĩrimũ nĩ mĩhũtu, ĩrarĩa ĩkarĩa ng'ombe, ĩrarĩa ĩkarĩa puroti, na wĩ mũira. Mĩrimũ ndĩratigia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo mĩrimũ ĩna ng'aragu, ngĩkwĩra ũndũ ũcio ũngĩ, na wĩ mũira, onawe to ũkorwo wagire gũthoma na wagire gũkinyanĩria wega maũndũ-inĩ, kana nĩ wacereirwo nĩ gwĩka maũndũ nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa waingĩrire kwanyu, ũkĩrĩ ũtonga wanyu wothe. Baba wanyu akĩrwara, kana mamu wanyu akĩrwara, kana your brother, kana your sister, kana mwana waku, ũkĩrĩ indo nyingĩ mũno. Mũrimũ woka ũkona nĩ mũrimũ ũkĩte thĩinĩ wa mũndũ, no ũkĩte na ng'aragu ya kũnina kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ. Nĩ gwenda ũnjĩre kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Na wambe wone ng'aragu ya mũrimũ. Hallelujah. Reke ngũtarĩrie ũndũ ũngĩ. Hetwo ũgĩ nĩ Ngai. Ciugo icio nĩ ciugo cia ũgĩ, nĩ ciugo cia ũmenyo na ciugo cia ũtaũku. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wahũtire, no ti ngima ũtararĩa, ti cai ũtaranyua, ti nyama ũtararĩa, no mwĩrĩ ũyũ nĩ wahũtire. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wahũrirwo na ng'aragu ĩtataũkĩkaga wega nĩ atĩa mwĩrĩ ũrenda. Na kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gũkũruta na ngĩkwĩra kwĩna thĩna, tondũ kwĩna ng'aragu, kwĩna nyota ũrekereirio, na andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkania naniĩ haha. Wanyua maĩ matheri ndũranyotoka, nĩ ũkũiga ũcũrũ haha, nĩ ũkũiga juici haha, ũkaiga cai haha, ũkarigwo nĩkĩ gĩgũkũnyota, na ũkanyua ciothe, no ũkaigua bado no ũrenda, tondũ kwĩna ng'aragu ĩrekereirio thĩinĩ wa mũndũ, na kwĩna roho wa kĩũnũhu wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrekereirio nĩ Saitani.
turabatara deliverance ithuothe. Ugakoragwo urenda kuria giki, urenda kuria giki, urenda kuria giki, urenda kuria giki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩrĩ ũkarekererio nyota, ũkanyotera indo ciothe na ũgacinyua no ndũranyotoka. Ũkarĩa indo ciothe no ndũrahũna. Tondũ ng'aragu nĩ ndekererie thĩ. Na reke ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtigwĩtiria ihũra rĩa ng'aragu. Na andũ maigua kwĩ ng'aragu megũthiĩ magũre mĩcere maige thitoo. Nĩ mũkũiga mĩcere ĩyo no mũrĩe na mũtihũne. Nĩ mũkũiga magetha manyu thitoo no mũrĩe na mũtihũne. Tondũ nĩ kũrekereirio ng'aragu ya mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrekereirio ng'aragu ya mwĩrĩ. Ng'aragu ĩrĩa ĩngĩ ndĩreciria ũhoro wayo kwĩyenda, roho wa kwĩyenda. Nĩ mũĩ roho wa kwĩyenda ndwendete Ngai. Roho wa kwĩyenda ndumĩranaga wega Ngai-inĩ. Tondũ renda ũkorwo nĩwe wĩho na nĩwe kusema. Na roho wa kwĩyenda nĩ ũraciara njũragano. Roho wa kwĩyenda nĩ ũraciara njũragano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He mũndũ ndarĩirie ũmũthĩ ndamwĩra ona rũhiũ rũrĩ ona ng'aragu nĩ rũranyotera kũũragana na gũita thakame. Ngai nĩ atũteithie. Kwĩ hĩndĩ indo ici ciothe igũtũgarũrũka. Na nĩho kiugo kĩa Ngai kiuga ona riũa rĩgatuĩka thakame. Mweri ũgarũrũrwo ũhana ta thakame. Nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũtagarũrĩtwo ũgoka na ũndũ waguo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ aranjĩra nĩ arenda kũhonoka. Njĩka nĩ kiumia gĩkani last week. Na ngĩmũhoera ahonoke. No rĩu thĩna wake arabatara deliverance nene gũkĩra mũrimũ wĩna ndaimono thũku. Rĩu tondũ nĩndahonoka thaa ici rĩ, Ngai arakwĩra ngwambĩrĩria gũtonga rĩ. Na ndĩraigua thĩinĩ wakwa
Mũndũ ũcio itarĩ ũndũ arenda na ndoĩ no athomithirio na ndarori ũguo anyũrũrie kana hena information ĩrĩa abindĩtwo nayo nĩ thĩ. Ũrona ta kwambĩrĩria gũtonga rĩ, kwambĩrĩria gũikara ta mũndũ wa Ngai rĩ, kwambĩrĩria gũikara ta mũhonoki rĩ, andũ mona gĩthiũgũ makũigua ũrĩa nĩ mũhonoki, nĩarathimĩtwo na gakuo kega, nĩarathimĩtwo, ndauga mũndũ ũcio e kũraihu no ndarĩ na thĩna, nĩ ũrutani arabatara. Bwana asifiwe sana. Ona no wĩcirie nĩ gũtũrĩka, tondũ kwĩna ng'aragu ya ũrimũ ũhonokio-inĩ. Amen. Ndĩmĩtĩte ng'aragu ya ũrimũ kĩhonoko-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ya ũrimũ kĩhonoko-inĩ nĩyo ĩrehaga mbara makanitha-inĩ, na nĩyo ĩrehaga ndigano, nĩyo ĩrehaga maũndũ mothe moru. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo kĩhonoko-inĩ, tondũ andũ marang'ang'anĩra ũhonokio nĩgetha marĩe na manyue. Angĩkorwo kwa Ngai nĩguo andũ magĩikaraga rĩ, marĩa nyama rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, kĩngĩhonoke ndĩage nyama rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ ng'aragu ĩkuo ya maũndũ mataraereweka, nĩguo ndakwĩra. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, tondũ kwĩna thĩna mũkĩru ũrĩa andũ mareciria, makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Kwĩna thĩna mũkĩru makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Kwĩna thĩna mũkĩru. Kwĩna ruo rũkĩru, ruo rwĩna nginya ng'aragu yaruo. Kwĩna thĩna wĩna nginya ng'aragu yaguo. Thĩna mũingĩ wĩna ng'aragu, ariũ na ithe witũ. Maũndũ maya nĩ ũramaigua na nĩ ũramanyita. Matikahe gũkũmakia kana gũkũinaina, tondũ nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie hau ũguo, marĩa ũrona na maitho. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ. Mwĩtĩo nĩ ugĩte na ng'aragu yaguo, na hau nĩho ũhoro ũkuĩire mbũri tatha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩ ũrĩaga, mwĩtĩo nĩ ũnyuaga, na mwĩtĩo nĩ ũninaga. Mwĩtĩo nĩ ũrĩaga, mwĩtĩo nĩ ũnyuaga, na nĩ ũninaga. Ta njĩra nĩ atĩa wanetĩa nĩ tondũ waguo. Nĩ waga kũnjĩra ngũgĩkwĩra, niĩ rĩ, niĩ ndigũagũaga. Niĩ rĩ, andũ acio ngũtigĩra nĩ ndamanina othe. Niĩ rĩ, ngũtigĩra mũndũ ũcio nĩ aharaga na nĩ athira. Niĩ rĩ, ngweherio nene ũrĩa ndĩ naguo. Ta kabũrĩci kangĩ kandĩkĩtwo handũ, the queen angĩeheria presence yake, empire yothe ya king nĩ kũgwa ĩgũaga. Nĩ na kũu ĩgũaga, ti gũkũ gwa Gĩthirĩ, na kũu nĩ igũaga. Onawe ti gwaku igũaga, nĩ na kũu. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ mĩthingi itũ, ithuĩ nĩ tũĩ kĩhumo gitũ,
ũtoĩ mũciĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩagĩra kĩhumo gĩaku, nĩ ũrĩ wetĩĩra mũciĩ waku kwanyu. Ũngĩtĩĩa kĩhumo gĩaku wagĩthira, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanetĩĩre kĩhumo gĩaku, ndũkanetĩĩre, never ever. Ona andũ arĩa mũciranĩirwo na ndũkanametĩĩre. Ona mũndũ ũtũranĩtie nake ndũkanamwĩtĩĩre. Ona ũngĩkambatĩra atigwo gũkũ thĩ ndũkanamwĩtĩĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩtĩo naguo wĩna ng'aragu nene mũno. Mwĩtĩo wĩna ng'aragu nene. Na ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Mwĩtĩo ndakwĩra wĩna ng'aragu nene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩtĩkanie nani. Na mwĩtĩo wĩna maũndũ maingĩ mũno ũkuanĩtie ma mĩĩhĩtwa ya tũhũ. Mwĩtĩo kwĩna maũndũ ũkuanĩtie mehithĩte mũno na mangĩ moimĩru. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ gwĩciria ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake, Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake, ngacoka ngekĩra tũhunjagia niĩ nawe, Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake. Kwĩ hĩndĩ Nazarethi yagĩire na mwĩtĩo nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na ĩkĩmũkũma mũno. Na ĩkĩmwanĩrĩra mũno, na ĩkĩmwĩra nĩ kũhũthĩire mũnabii. Jesu akĩmera nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguĩka kwao, tondũ nĩ harĩ ciũria yamũririe na nĩ harĩ maũndũ yamwĩrire. We tũiguaga wathiĩ Kaperinaumu nĩ wĩkaga maũndũ manene gũkĩra gũkũ, na gũkũ nĩkuo ciarĩtwo, gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Kĩhumo kĩa mũndũ gĩtinyũrũragio na gĩtinyararagwo. Na mũikarĩre waku angĩkorwo nĩ wa kũnyarara kĩhumo, cenjia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ no ũngĩkinya mũciĩ we waragĩria nginya cũcũ wanyu gĩthũngũ, na ti gũkiuga ũkĩrĩ mzaliwa. Ona azaliwa rĩngĩ nĩ mageragia gũthikĩria gĩthweri gĩa cũcũ na makageria kwaria kiugo kĩmwe kĩmwe. Ndakwĩra nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa gwitũ na ndendaga kũigua akiuga ũhoro ũcio. Athire bũrũri mũna mĩeri 6 agĩũka atoĩ Gĩkũyũ, na athiĩte oimĩte college. Tani ta rĩu njoke kũu kwanyu mĩeri ĩyo, njoke gũkũ itarĩ Gĩkũyũ. Nĩona to mũnjoeire kĩboko, andũ a Ngai. Na kũrĩroka gwĩtĩĩra nĩ kĩhumo gĩaku, kĩhumo kĩa mũndũ gĩtitĩagĩrwo. Kwĩrĩ ũndũ ũmwe wa kĩhumo gĩaku ũtarĩ weciria na ũtoĩ, kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. We no ũriganĩrwo nĩ kĩhumo, no kĩo gĩtingĩriganĩrwo nĩwe. Hallelujah. Na kĩhumo nĩ gĩtaraga ciana ciakĩo. Niĩ ndĩnda maũndũ ma gĩcagi, ndĩnda maũndũ ma nakũu, tondũ na gũkĩndirio njikare hau na
na andũ arĩa angĩ tũgũkĩrana atĩa? Kĩhumo nĩ gĩkũĩ na gĩtiriganagĩrwo nĩwe, we nĩwe ũriganagĩrwo nĩ kĩhumo. Gĩtiariganĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩtiariganĩirwo nĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtũramenya we nĩwe mwana wa mũtheremara ũrĩa, mũnabii wa ihinda rĩrĩ. No nĩtũigua maũndũ marĩa maingĩ wekire Kaperinaumu. Gũkũ gwitũ ndũrĩ ũndũ ũtwĩkĩire. Tũringĩre ciama, ona ũngĩthiĩ kũ kana kũ, kĩhumo gĩaku gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Iganjo rĩaku rĩtiriganagĩrwo nĩwe. Ona cũcũ mũkũrũ ũtĩa wa mĩaka 100, kũrĩa oimire kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Menya kĩhumo gĩtirĩ kĩriganĩro. Ũguo kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩwe. Ngwĩre ũndũ ũngĩ. Njika nĩ ũrĩ wamenya. O kĩhumo nĩ kĩrĩ ũtonga wakĩo. Gũkĩrĩ andũ ũthiaga ũgakoraga kwa wothe guka wa warĩ mwarimũ, baba warĩ mwarimũ, one arimũ. Guka wao athomithagĩria mũtĩ-inĩ, baba wao makĩingĩra irathi cia ndoro. Ũmũthĩ ũyũ wĩ ũrathomithia na kompyuta. Haleluya. Kĩhumo gĩtiriganagĩrwo nĩ wĩra wakĩo. Kĩhumo gĩtiriganagĩra nĩ wĩra wakĩo. Nĩririkanaga gwĩ Kĩbati gĩatũraga gwitũ mũciĩ. Tweragwo atĩ kĩarĩ kĩa ngari ya guka. No niĩ ti guka ndonete. Niĩ guka ndiamũkorereire, akuĩte tene mũno. Baba wa baba witũ. No nĩ twakenaga mũno. Tugĩte Kĩbati kĩu gĩakorwo yandĩkĩtwo KJQ 130, twĩkarĩ 132 kana 135. Rĩu ndatũraga ndĩgĩikaragĩra ngũiga ĩno yarĩ ngari ya guka, no ti ngari ndonete. Bwana asifiwe sana. Ti ngari njũĩ kana yarĩ rũgũrũ kana itherero. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Kĩhumo gĩaku gĩtiriganagĩrwo nĩwe. We nĩwe wĩrigithagia kĩhumo. Na wakorwo nĩ ũranjigua ũnjĩre ya meni. Wena nĩ ũthiaga kũũria andũ mũndũ nũ. Na mũndũ mwathomaga nake kuma 1 nginya 8. Ũcio ti mũndũ wa kũriganĩra. Nĩguonete tarĩ Kamanjũra. Ndacoka ndona nĩ wakũra mũno. Kagĩcagi gĩgũthũkĩire atĩa? Tiga mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Thukia guoko gwaku. Ũgũthithie kũgũrũ thĩ. Warie maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩigana megũthukia guoko kwao na magũthithie kũgũrũ thĩ moige nĩ tũgũthiĩ rĩu. Nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai rĩu. Mwanathuka guoko na mũkagũthithia kũgũrũ thĩ. Na mũkahuria nginya ndoro na ndaka na tĩri na rũkũngũ ciothe na rĩũmba itukanĩte. Nĩ tondũ wa ũũru wa maũndũ marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Nĩ nderire Ngai njohora gũthukathukagia guoko na kũgũthithia kũgũrũ thĩ. Ngĩhĩtĩra ũyũ kana ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene.
iwe wathuka guoko ri na waguthithia kuguru thiri utuaga matua mariko. Ithuĩ wona twathukathukia guoko gwitu na tuguthithie maguru thi tugutua matua ma gutungata Ngai uyu, na ndukariganirwo ni kihumo gia kiugo giki, tondu kihumo gitingiriganirwo niwe. Niona no ndiganirwo niwe, no kihumo gia ithe Ngai gitingiriganira. Oguo tangiriganirwo ni kihumo kia maituguo na thoguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Thukia guoko gwaku uge no guthithie kuguru thi, uge ndikariganirwo ni uge wa Jehova Ngai, ndikariganirwo ni uge wa Ngai uri uri iguru muno, ndikariganirwo ni utoranio uria Ngai andoraniirie naguo. Ni ndatamburukia guoko gwakwa ngaguthukia uguo guoko guko gwakwa ngaguthithia kuguru thi, ngoiga ndikariganirwo ni ugitiri uria Ngai aheaga na uria ahete. Mwathani arotuiguirira tha, ndikariganirwo ni utugi uria Ngai andugite naguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikio ndirakwira thukie guoko gwaku, thukia guoko gwaku no guthithie kuguru thi, thukia guoko guoko no guthithie kuguru thi muno na mwara wa ithe witu. Uge na andu aria aganu makininukio ni ndikuninukio. Ngai ni ngurugama utheru-ini waku na ni ngurugama kiugo-ini giaku, ni ngutura ngwihokete wi Ngai. Thukia guoko gwaku no guthithie kuguru thi, uge we ndugukua na ruhiu rwa njora ni tondu wa ng'aragu nenehete. Ugukua ni gukinyia matuku wihokete Ngai, no menyo wa Ngai ndukutwara kaburi-ini, utungata wa Ngai ndukutwara kaburi-ini, iheo cia Ngai ndugucitwara kaburi-ini. Ni ukurikiriria wira wega, ukua tari kindu, ni wega gukua wi empty. Niguo turarire mutumia ungi, ukue wi empty. Mbegu iria wina cio ngoro uhandite na ikagia na kimeru. Kirathimo kiria wina kio rekereirie no karathima andu a Ngai na magathie magathirana na magathie kuhunjia kiugo kia Ngai, ugatigwo wi empty. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo wi murutani ukarutana urutani ugathira ugatigwo wi empty, ndugatware urutani ucio kaburi-ini. Thukathukia guoko gwaku no guthithie kuguru thi, uge ni ndikuninwo ni Jehova Ngai na ruhiu rwa mawaganu, ndikuninwo ni Ngai uria nyendete na ruhiu rwa uru, ndikuninwo ni ng'aragu ino ikuitwo nginya ni mirimu. Bwana asifiwe sana. Itajiragia atiriri, ng'aragu na kuhuta niki kinene, ng'aragu na kuhuta niki kinene. Bwana asifiwe sana. Tondu ng'aragu ya neneho na yabatithio maritwa, tajira ng'aragu na kuhuta niki kinene. Bwana asifiwe sana. Na ndukae gukoma takinyirwo ni ihinda ria kuria ciuria. Ni wega unjire ng'aragu na kuhuta niki kinene. Hallelujah. Getha Ngai eke undu munene.
kana nĩ cia nyina ũmwe hihi nĩ ndĩrenda kũmũnaca. Ng'aragu andĩka hau na kũhũta. Kũhũta no tũkuoe, wahũta warĩa nĩ ũhũnaga na kũhũta kũuma nakuo gũgathira. Ng'aragu yonyoteire thakame ya mũndũ ũtigagĩrĩra nĩ wamĩita. Ng'aragu yonyoteire muoyo wa mũndũ ũmwethaga mũthenya na ũtukũ na ũgatiga nĩ wamũraga. Na ng'aragu nĩ ĩrĩ mwĩhĩtwa. Ng'aragu nĩ ĩrĩ mwĩhĩtwa. Tarora rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu. Akĩendio rigithathi nĩ tondũ wa ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ndĩkoragwo ya kawaida ariũ na ithe witũ, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Ng'aragu ndĩkoragwo ya kawaida. Na ng'aragu nĩ ĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa ndaimono. Ona rĩrĩa kwanarotwo nĩ andũ a Ngai ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru. Ici hĩnju ikarĩa ng'ombe 7, ici noru, no igacoka o ũrĩa yoima. Ng'aragu nĩ ta ndwari na mũrimũ. Ng'aragu ĩthengagio nĩ Ngai. Ĩtĩkĩrai mũthengio ng'aragu-inĩ ya maũndũ ma thĩ. Ĩtĩkĩrai tũthengio ng'aragu-inĩ ya maũndũ ma thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna ng'aragu naguo? Kũhũta-rĩ, nĩ ũhũtagĩra maũndũ marĩa mothingu. Kũnyota nĩ ũnyotagĩra maũndũ marĩa mothingu. No ng'aragu ya kwĩrirĩria mĩgũnda ene na ũkamĩtunyana na ũgathiĩ nayo. No ng'aragu ya kwĩrirĩria atumia ene na ũkamatunyana. No ng'aragu ya kwĩrirĩria mawagano no ũgeka mawaganu macio. Ngai nĩ atũteithie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona mwacokia wega. Ndona mwacokia ũndũ mũthaka. Ndona moiga. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mwacokia wega inyuothe. Ngai amũrathime. Amen. Ariũ na ithe witũ, ndĩmwĩre ũndũ na ndĩmũrute. Kiugo kĩa Ngai kĩringithanagio na mũgate. Na ndũngĩkorwo na ng'aragu ya mũgate, no ũkorirwo na hũta ya mũgate. Nĩgetha ũtũũrio muoyo nĩ mũgate. Naguo mũgate ũyũ wa muoyo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo ndangĩreka ũgĩe na ng'aragu ndũgatuĩke iherithia kana wa kũherithio nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ambagwo mũtharaba igũrũ, nĩ kuohora ohoraga andũ mehia-inĩ, na akuire nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩarĩ na ng'aragu ya mawaganu. Kĩrĩndĩ nĩ kĩarĩ na ng'aragu ya mehia.
Kĩrĩndĩ nĩ kĩarĩ na ng'aragu ya ũiti wa thakame. Rũhiũ nginya rwa rĩithi na rwa thamaki rwatũraga rwĩharĩirie kũgera ngero. Bwana Yesu asifiwe sana. No ng'aragu ĩno yothe, thĩna ũyũ wothe wathengirio na mũthenya ũmwe nĩ igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire nĩ igũrũ, nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie na Ngai agũteithie na ndeithie. Twehere ng'aragu-inĩ ya maũndũ marĩa megũtũma tũũranwo na Ngai. Tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũtũma andũ moranwo na Ngai nĩ tondũ wa ng'aragu. Kũhũta ona nĩ ũnyua kajuici ngirathi ũkaigua nĩ wahũna. Bwana asifiwe sana. Rekei tũũrĩre ng'aragu. Teke tũthome raini ya 12. Mũndũ ũrĩa wĩ kũraya rĩ akoragwo nĩ mũthiro. Onake mũndũ ũrĩa wĩ gũkuhĩ rĩ akagwa oragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Onake ũrĩa ũkahonoka atigare aninwo nĩ ng'aragu. Taine ng'aragu. Ũguo nĩguo ngamahingĩria mathũgũta makwa. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ 13 nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa andũ ao arĩa moragĩtwo magakorwo marĩ mĩhianano-inĩ yao ya kũhoywo na marigicĩirie igongona ciao na ndwere ciothe, o gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya, ona tũcũmbĩrĩ-inĩ tuothe twa irĩma, ona gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, ona gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wothe mũtungu, harĩa macinagĩra mĩhianano yao yothe ya kũhoywo mahuti marĩa manungaga wega. Raini ya 14. Naniĩ nĩngamatambũrũkĩria guoko gwakwa na nĩngatũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihoru kuma o werũ-inĩ ũrĩa wa Dibila o kũndũ guothe kũrĩa mũtũrĩte, nao makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. No ririkana ibuku rĩrĩ tũrĩthomete mũno hau 6 na nĩ wega kũririkanaga nĩkĩo ndakwĩrire twathoma ũkanyita nĩgetha na tũkageria kũhũthahũthia mũikarĩre wa handũ hamwe. Although naguo mũikarĩre wa handũ hamwe ũkaga na njĩra ya Roho Mũtheru nĩgetha andũ aya makaigua na makanyita ũhoro wega makaũgwatĩria. Tarĩu ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo na example ya ũndũ ndũriganagĩra. Nĩkĩo kuona Jesũ Kristo nĩ aikaririo thĩ nĩ arutwo ake makĩmũria Mwathani ũheanaga ũhoro na ngerekano nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩmanyitaga ngerekano mũno. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu ũhonokio nĩ Ngai. Guoko gũkũ kwa Ngai gwatambũrũka wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkuonekana. Guoko gũkũ kwa Ngai gwatambũrũkio arĩ harĩa arĩ agũkinyĩre wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkuonekana. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Kwĩna guoko gũgũtambũrũka igũrũ rĩaku na nĩ kwĩrirĩirie gũgũkinyĩra. Kwĩna guoko gũgũtambũrũka igũrũ rĩakwa na nĩ kwĩrirĩirie kũnginyĩra. Ariũ na Ithe witũ, Ngai nĩ atũteithie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwĩna guoko gũgũtambũrũka igũrũ rĩaku gũke gũkũrute ng'aragu-inĩ ĩyo ũkoragwo nayo ya ũiti wa thakame. Gwĩ guoko kwa Ngai gũgũtambũrũka igũrũ rĩaku gũke gũkũruta mũrimũ-inĩ ũcio, gũke gũkũruta thĩna-inĩ ũcio, tondũ nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti kũratambũrũka. Kũrĩ guoko kwa Ngai gũgũtambũrũka igũrũ rĩakwa gũke kũhe ũhoti wa ũgitĩri na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nani. Gwĩ guoko kwa Ngai gũgũtambũrũka
kona ciothe inya ciumaga rũhuho, wega no tugi wa Ngai witũ wonekane. Gwĩ guoko kwa Ngai witũ gũgũtambũrũka, gũgũtindũkania na hũta ya mĩthemba yothe na ng'aragu cia mĩthemba yothe, tondũ Ngai nĩ Ngai. Amen. Tondũ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ Ngai. Gwĩ guoko kwa Ngai gũgũtambũrũka gũke gũkũrute kĩoho-inĩ kĩu wohetwo. Guoko kwa Ngai ũyũ witũ gũtambũrũka gũgũkinyĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ, gũkũrute kĩoho-inĩ kĩa mĩrimũ na kĩa mathĩna. Guoko gũkũ gũtambũrũke gũkũrute wonje-inĩ, gũkũrute thĩna-inĩ. Guoko kwa Ngai gũtambũrũke gũkuohore mĩnyororo yothe ya ndamathia, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũre ho, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe. Ngai aratambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩaku, na ithuĩ tũbuate maũndũ marĩa Ngai aroiga na maũndũ marĩa tũrerwo nĩ maandĩko, nĩgetha na guoko kwa Ngai gwatambũrũka gũgĩũka igũrũ ritũ, ũkoragwo nĩ tũrahingia uge wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ũrahingia uge wa Mwathani, nĩ ũrahingia uge wa Jehova Jireh. Nĩ ũĩ cikaro ingĩ mũkoragwo itikoragwo na Ngai. Woro nyingĩ andũ makoragwo thĩinĩ wacio itikoragwo na Ngai. No rĩrĩa wathiĩ woro-inĩ na mũndũ wĩna Ngai, ũtuaga wĩ mũhonoku mũno na gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No nĩ ũthiaga itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Na nĩkĩo maandĩko matheru ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6, okorwo ndirahĩtia, nĩ tũthomete maandĩko macio rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorinitho wa mbere 6 tũtahũmbũrĩria andũ a Ngai, ndakinya wa 2. Na ndĩcirĩtie mũno mũno Akorinitho wa mbere 6. Tathikĩrĩria ũigue. Ndenda 6:10, kana aici, kana andũ a ritho iraya, kana arĩa arĩu, kana arumani, ona kana ahahanyirĩ, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũkuuma ũici-inĩ. Ngai. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũgũtiga ritho iraya. Na ritho iraya-rĩ, nĩ ringithanagio na gũcumĩkĩra kĩndũ kĩa mũndũ. Guoko kwa Ngai gwatambũrũkia igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũgũtiga ũrĩu wa mĩratina na njohi ringĩ. Rĩu nĩwe ũĩ. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũgũtiga gũtuĩka mũrumani. Guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩaku-rĩ, nĩ ũgũtiga gũtuĩka mũhahanyi. Tondũ andũ aya othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Mũici, mũndũ wa ritho iraya, ona mũrĩu, ona kana mũrumani, ona kana hahanyi, acio othe gũtirĩ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Guoko kwa Ngai ũrenda gũtambũrũke gũkũhonokerie kĩ? Gũkũrute ha? Ta ingĩra thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 7 harĩa raini ya 25. Akorinitho wa mbere 7 raini ya 25, na no nyende tũingĩre nginya raini ya 32. No tũgũthoma raini ya 25 na 20 anga nĩ yothe ĩno ũhoro. Rĩu rĩ, ha ũhoro wa airĩtu
ndirĩ na watho wa Mwathani wa kũheana, no nĩ kũmwĩra ngũmwĩra ũrĩa niĩ nguona, ndĩ mũndũ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Mwathani, ngagĩtuĩka wa kwĩhokeka. Ũrĩa ngũgĩciria ũngĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa matukũ maya nĩ atĩrĩ, atĩ wega no mũndũ aikare o ta ũguo atũire atariĩ. No ũhote gũtũũra ũkirĩrĩirie ũhonokio-inĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 32. No ũhote gũikara ũkirĩrĩirie ũhonokio-inĩ. No ũhote kũhũrwo na warĩrĩrio maũndũ maku na ũtumie kanua. Kanua gaku no gatumwo na cindano ĩrĩa nene ya iratũ. Tareke twambe tũthome haha ũhoro wa maũndũ mamwe ma marĩa andũ mateciragia ta magatũma mage Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo. Mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo nĩ ya Ngai, nĩ ya gũteithia Ngai. Thabarĩ ithiagwo cia kũraihu no ikoragwo ci cia ũrathoni, cikoragwo ci cia maũndũ matarĩ mega. Thabarĩ ithiagwo cia kũraihu no ikoragwo ci cia ũmaraya. Thabarĩ ithiagwo cia kũraihu no ikoragwo ci cia ũici, no tunyani na ũhahanyi na waritho iraya. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũgiria guoko kwa Ngai gũtambũrũke igũrũ ritũ. Tareke tũingĩre raini ya 32. No inyuĩ-rĩ, ndenda mũikare mũtegũtangĩka na nĩ mĩhang'o. Mũndũ ũtahikanĩtie ahang'agĩra maũndũ ma Mwathani, amenyage ũrĩa angĩkenia Mwathani. Ĩkũhikanagio maita maigana mũthenya? Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũndangĩte. Kũhikanagio mĩaka igana? Ta wĩcirie ũhoro wa kĩhiko gĩa gatũrũme. Nĩ mũĩ nĩ tũnyararithĩtie Mwathani ihiko-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũnyararithĩtie Mwathani mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, mĩhang'o-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana merĩirwo ihiko, kũhika na kũhikania. Guoko kwa Jehova kũngĩgũtambũrũkĩra ũmũthĩ ũyũ-rĩ, ũhenetie andũ aigana? Wĩrĩte andũ aigana? Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ mahũthũ mũno tũraira na tũrahũthia, na maũndũ macio nĩ megũtũrĩa na nĩ megũtũnina. Bwana asifiwe sana. Asa teke ndirikane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndaona nĩ Akorinitho wa mbere, nĩ Akorinitho wa kerĩ, 1:12. Tũrerahĩra maũndũ marĩkũ? Ariũ na ithe witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrerahĩra? Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Tondũ maandĩko matwĩra tũthuke guoko na tũgũthithie kũgũrũ thĩ. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 1 verse 12. Tondũ atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga twĩrahe nĩ ũyũ, atĩ thamiri citũ nĩcio itũmenyithagia atĩ mĩthiĩre ĩrĩa twaikaraga nayo kũrĩ andũ a thĩ, na makĩria kũrĩ inyuĩ-rĩ, no ĩrĩa ya ũtheru na ya ũhoro ũtarĩ na ũhinga, ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Ti ĩrĩa ya ũũgĩ ũrĩa umanĩte na ũmwĩrĩ. Nĩũĩ ũũgĩ wa ũmwĩrĩ nĩguo ũrahĩnga kanitha wa Ngai? Ndiũĩ kana mũmenyete ũguo. Ũũgĩ wa ũmwĩrĩ nĩguo ũrahĩnga kanitha wa Ngai, tondũ thamiri citũ itirĩ ho. Thamiri cia andũ arĩa marahĩnga kanitha wa Ngai itirĩ ho. Na harĩ handũ hangĩ Paulo arĩtie ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Korinitho, nĩ ndageria kũririkana.
ngũcokerere tondũ atĩrĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga twĩrahe nĩ ũyũ atĩ thamiri citũ nĩcio itũmenyithagia atĩ mĩthiĩre ĩrĩa twaikaraga nayo kũrĩ andũ athĩ na makĩria kũrĩ inyuĩ no ĩrĩa ya ũtheru na ya ũhoro ũtarĩ na ũhinga o ũrĩa umanaga kũrĩ Ngai ti ĩrĩa ya ũgĩ ũrĩa umanĩte na ũmwĩrĩ tiga ĩrĩa yumanĩte na wega wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha hau tũtingĩkĩria hau tũtikwamba gũkĩria. Ũmwĩrĩ nĩguo mũtheri thĩinĩ wa makanitha-inĩ, ũmwĩrĩ nĩguo mũtheri thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ũniĩ ũmwĩrĩ mũndũ ũrĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩguo mũtheri. Thamiri cia mũndũ nĩ ciakuire. Mĩthiĩre ĩrĩa andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ gũikara nayo tiyo maikaraga nayo. Ũhonokio ũrĩa twĩnaguo nĩ wohinga ariũ na ithe witũ. Ũguo guoko kwa Ngai gũgĩtambũrũka gũtingĩgũkinyĩra tondũ wohinga. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkana kana nĩ 2 Corinthians. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra Bwana asifiwe sana, ndikwenda kũhĩnga kanitha wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No ũhote kũguthagutha guoko gwaku ũguo na ũkinyithie kũgũrũ na hinya ũguo uge ndũrĩ na thamiri ĩna mwĩcuko? No ũhote? Niĩ ndiũĩ kana no ũhote. Ngai nĩ andeithie. Nĩ nyuma na reference ya mabuku maya ma Korinitho na nĩkĩo ndamathoma na he rĩmwe rĩrarikanĩra. Hallelujah. Nĩ tũtũrĩte tũtekwenda kwĩrwo maũndũ marĩa matũhutagia. Ona twerwo ũhoro wa Maathani 10 ma Ngai. Tondũ gũtiĩrĩtwo ndũkanagĩe na ũhinga rĩathani-inĩ rĩa 10 rĩa Ngai. No nĩ twĩrĩtwo Jesu Kristo nĩ athũire ũhinga na ũringithanagia na ndawa ya kũimbia mĩgate. Ndũngĩhota gũthukathuka guoko gwaku ũguo no gũthithie kũgũrũ wĩna ũhinga. Ũguo guoko kwa Ngai gũgĩtambũrũka ũrĩa kiugo gĩkĩ gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6 mũraini wa mũico ndũgũkinyĩrĩrwo tondũ wa mũndũ, tondũ wa ũniĩ mũndũ ndũgũkinyĩrĩrwo. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie. Ngai nĩ agũteithie na Ngai agũteithie. Bwana asifiwe sana. Akiuga ũla tukwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Nĩciagaga rĩmwe ciugo, nĩ kĩaga kĩrĩa ngwendaga kĩai tũhoe. Ngai mwega na mũtui, tũtingĩhota gũthukathuka guoko gwitũ na tũgũthagũthithie magũrũ maitũ tondũ wa ũhinga ũrĩa twĩnaguo. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka gũtingĩtũkinyĩrĩra tondũ thamiri citũ ciĩna mwĩcuko. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka Ngai wa igũrũ nĩgetha kũhonokanie twĩna ritho iraya, twĩna ũhinga, twĩna maũndũ mothe marĩa twathomerwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru.
Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka, tũtingĩhota gũthukathuka guoko gwitũ na tũgũthithie magũrũ thĩ. Tuge gwatambũrũka nĩ tondũ wa ũhonokio witũ, nĩ tondũ wa rũthũũro rũrĩa twĩna ruo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũtokĩrĩirie gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire tuo gĩtĩ gĩa tha. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Guoko gwaku gũgĩtambũrũka, no kwage kũhonokia atĩ nĩ tondũ wa rũitho, nĩ tondũ wa rũmena, nĩ tondũ wa gũtitikania maũndũ na gũkorwo na mĩhang'o ĩtarĩ na gĩkindĩrio. Ngai twaũre mĩhang'o-inĩ ĩtarĩ na umithio waku, tũkoranwo na wĩra waku nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩtarĩ na kĩene. Ngai tũhonokie, nĩgetha guoko gwaku gũgĩtambũrũka gũtigatũkore twĩ mĩhang'o-inĩ ya thĩ, mĩhang'o ĩtarĩ na gĩkindĩrio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku. Tũgitĩre Mwathani kũrĩ maũru mothe, tũgitĩre Ngai. Tũtikwĩyohania na andũ arĩa mateyohanĩtie nawe. Tũkwĩyohania na kiugo gĩaku tondũ gĩticenjagio na kana gĩkagarũrũka. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũrũĩrĩre mbara citũ ciothe. Nĩ tũnungĩte nĩ njambio iria tũcambĩtio, no guoko gwaku gũgĩtambũrũka, ndũgũtũkora twĩ position-inĩ ya kwĩyũrĩria kana kwĩrĩhĩria. Thengio Ngai. Guoko gũgĩtambũrũka tũgũkorwo tũkiuga maũndũ mothe nĩwe tũtigĩire. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Tweiga harĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, gwĩtambũrũkia guoko gwaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke kĩonekane o maũndũ mega tu, kĩonekane o gitĩri. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahoya ũtugi waku we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahoya mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia na gũkwambararithia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma tha, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ndahitha ndungata ici handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Menyerera Ngai ng'endo-inĩ ciothe ingĩthiĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ, menyagĩrĩra. No kaheaga ũgitĩri waku Ngai. Heaga athuri aya ũgitĩri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũheage ũgitĩri nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũagĩrĩre Mwathani. Twehererie macira mothe marĩa maraigĩrĩrwo na marĩa maraharĩrĩrio. Twehererie macira mothe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũiguĩrĩre tha, ũtũhonokie na ũtũhotanĩre. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.